Sasa si unyamaze uache kunisaidia kwa sababu sitakugawia pesa. Na ukiona mundu anegena hakuhi nawe ucio ndari onaki. Andu aria meka mundu tari onaki ni munegenie na negenaga agacoka akwira adina kumenya. Nyumite mweyai wenda unyongerere tigiti. Ona mundu ari hakuhi nawe utigitie hani gukombwo. Neguo Ngai ine aya tero cio murigaine Ngai arogutongia nigetha unyihie inegene. Hey indo igiri citakoragwo na itonga inegene na kuhiuha. Nairobi ukicema na mundu rathiu ucio thina uri naguo no ungiona mundu rathiu Nairobi ena nyumba nyamakema ena ngikasarani ona thimu ni umenya mundu utari kindu ukaja ukikaigwa mundu aruta thimu muhuko na amioera muhuko irambata o ikiriaga airtime acoke atheke ikanywa gibau. Hello ate engineer ne engineer ndiraigua ta wi kiugo negara ng'ombe thimu ingeithia mundu utari kindu yo ya gutarahi aguoko ona nduigwaga uri akwira wakoine gwataniro kiaga giki kinene kiheaga kurenga giki negua ona mesie bia ni umenyaga na maritwa ma ciana ukigwa mucio uretanwo Jaden kune kuri indo ate Ryan kune kuri indo kaire tukaretwa ati kaitu twetagwa atia mucio twire twebia ate Milan kune kuri bia mucio wothe uraigwa kianukwo kiara ugutiri onake wajao ugutiri onake ona maritwa ma ciana ni makwira kuka ni kuri ati ndagu kimena mbia ati mbeca nicio nyina wa mauru mothe nicio uke gwakwa tuikarania namo nie kaba ngiembia tugianaga na mathina maitonga ndina mbia kaboro arage ngauti wi millionaire tono uthie India kuonorio mai maguru ucoke na spare cia nduthi hena hathara kari urware mathemitho hana nduri onake kabo gebia mikora igukorage o muthenya tondu ina kindu gia kuiya handu ha kwiyataga ati Ngai mairigaga niki inwe nie gwakwa ni mugunda ika 3 na nduri nginya ngeti riu mikora yoka no kuire ki tigo itiriria mai mukondoro gikuiye toro tudugutiri gindu mecire bia nginya ngui iria kuga ku thiini ni umenyaga ngui wigua yakuga ona ndirikagia tondu ni menya kamuire kinyirirwo soja ni murage ngui anywe kuata muire tu wahia ni thabai gutari kindu haruruke kwanja cia Murang'a ikuge icoke koro ya kugira hakuhi na muiguruko na maigwa ngui anyu the mwara ikoroka nogo mugambo rathira mukerone baba wanyu ikarai thi muremigira maragwa tonderethie kinya ruwi erethie we kaba oge bia my friend we ni uri wathie Nairobi hospital ukaigwa mirimu iria gwetagwo ya itonga ukaigwa kinya tongia ndomwe taru kwaria maweri we utoi gauti ni murimu ito ici ni muthemba wa yogati kore thio ukaigwa mirimu ati hypertension iwe murimu ura ukaigwa tari shopping mall ati hypertension iwe murimu Ngai no mundu tari kindu prothie dispensary ya githunguri njiriri tire murimu ukiigwa wina hakiri mirimu yothe ni awana kuhingwo kwegetha mwire kwiibia jika nginya murimu itagwo ta mundu mungai we uraigua family ya Uhuru ena mundu ena ihuha
na itonga cingĩgĩa nginya ihũha rĩũka handũ hega ini handũ rĩroneka mũthĩni aroge ihũha kanitha ndegũthiĩ kambĩ na mwacemania bara athiaga one harĩa rĩthinĩkĩrĩtwo ona wamwĩta wa macĩ agũkaga o yothe kaba ũgĩe mbia mũgianaga na mathĩna ma itonga wĩna kĩ niĩ reke ngĩe mbeca Ngai nĩ ahe ndĩrenda twaria hanini